Ũngĩcera kaunti-inĩ nyingĩ na mũno makĩria kaunti ya Nyandarua ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ngumo makĩria kumana na ũrĩmi wa waru, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũgũtũngana nayo hamwe na inegene rĩingĩ rĩa arĩmi magĩthonjera kwaga thoko hamwe na kũgũrĩrwo magetha mao na mathogora matuĩkĩru. Ĩndĩ rĩu mũgarũ na ndeto ĩno kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ atĩ arĩmi 800,000 a waru matihotaga kũiganĩrithia mabataro ma thoko gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mũigana ũrĩa ũbatarainie nĩ wa gatagatĩ ga tani mirioni 20 nginya mirioni 40 kũrũga mũigana wa tani mirioni 3 iria irarutwo gwa kahinda-inĩ gaka. This country can be able to produce somewhere between 20 to 40 tons per hectare, given the agronomic conditions and all other factors are good. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa endia mboga na matunda gũkũ bũrũri-inĩ Hosea Macuki, ndeto ĩno ĩkoretwo yakĩrĩirio mũno nĩ wagi wa mbegũ cia kũigana na iria itakoretwo ciĩna ikĩro njagĩrĩru. Kenya produces about 6,700 metric tons of seed potato. We need to produce 30,000 metric tons or even more. So why can't we open up? We're now in 20 counties. Can't we have 20 seed companies producing seed for the different counties? Why can't we do that? Rũhonge rũrũ no rũgwetetwo gũkorwo rũng'etheirwo nĩ mathĩna mangĩ arĩ nĩ hamwe na ngarama nditũ ya indo cia ũrĩmi ta bataraitha na ndawa, mĩrimũ na tũtambi hamwe na wagi wa thitoo cia kũigana. We have pests and diseases, especially the cyst nematode, bacterial wilt, and others that affect the Irish potato. President Uhuru gives 2% to agriculture research and 10% to agriculture, and enforces that the counties all allocate 10% of their budget to agriculture. Oho nĩ morĩtie arĩmi gũkorwo magĩkĩrĩra ũrĩmi wa ngwacĩ kuona ndũbataraga ngarama nene, akiuga gwa kahinda-inĩ gaka bũrũri ũrahota kũruta gatagatĩ ga tani 10 nginya 20 ũkĩringithanio na gatagatĩ ka mũigana wa tani 35 nginya 45 iria ikoragwo ibatarainie. The cost of production may be slightly low, but the price is really good because a 98 kg bag of sweet potato, for example, is currently retailing at Kenya shillings 3,500. Watho wa kuohorithia arĩmi a waru ũkombo-inĩ wa kũnyamarĩka moko-inĩ ma broka kumana na mathogora matuĩkĩru ũkoretwo ũrarĩtio na gũcarithĩrio harĩ gũcabithio na gũthingatithio nĩ thirikari, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtogotia ironda cia hathara kũrĩ arĩmi. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, wonjoria.